Mwena ũrĩa ũrauga nĩ gĩkũgĩa goro, tondũ ũngĩthiĩ haha namba 7 nĩ tũkũigua nake chairman wa ma vice chancellors ya university nake agĩtũhe mũgarũ na ũrĩa mwena ũyũ ũhana. Na nĩ twambe tũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrathiĩ kũrĩa Kenyatta University gwĩka degree ya science akĩmĩnja na food nutrition and dietetics, Mũndũ ũcio rĩ, egũthiĩ gũthoma kothi yathomirwo nĩ mwarĩ wa Kaunda wa Smallvilla, nĩyo athomete na no tũramwethera wĩra. Kothi ĩyo rĩ, ekũhũthĩra ciringi 612,000. Mũndũ ũrathiĩ kũrĩa Daystar University gwĩka degree ya nursing nake o mwaka Nĩ 128,000. Oho nĩ cia o mwaka. Cia o mwaka. Koguo ĩrĩa ya University ya Kenyatta ĩna goro ma nĩ 612,000 mwaka. Mwaka. Ngugaga nĩ kũrĩkia. Kũrĩa Daystar rĩ, mũndũ enda gũthiĩ gwĩka diploma ya communication, Oke arute wĩra ũyũ tũraruta haha rĩ, ĩyo no korwo ndikĩrĩ nayo. Ekũhũthĩra ciringi 105,000. We wĩ analyst, 105,000. University ya Kabianga Ĩkoragwo kũ? Ĩ kũrĩa Western. Mũndũ arathiĩ gwĩka education, arts and social sciences o mwaka Nĩ 244,800. Icio nĩ ng'ombe cigana kwanyu, Gaturi? Icio nĩ ng'ombe 6. Nĩ ng'ombe 6, Gaturi, o mwaka. Rĩu o mwaka mũndũ nĩ akorwo na ng'ombe 24. Ĩ cia gũthomithia mwana arĩ Nĩgetha o mwaka akendia 6. Yeia wakwa ĩ. Mũndũ ũrathiĩ kũrĩa Technical University ya Mombatha gwĩka engineering na technology, ũcio nĩ arakuhĩrĩria harĩa tũrĩ, nĩ 275,000. Ũngĩthiĩ University ya Egerton gwĩka education, arts and social sciences, ĩkoragwo kũrĩa Njoro na Ikuru, na wakinya kuo geithia Kamau wa Casten. Nĩ 278,000. Na ciringi 400. Karatina University ũgĩthiĩ Ĩkoragwo gwĩka kũrĩa Nyĩrĩ, degree o ta ĩyo ya education, arts and social sciences, nĩ 108,160 mwaka. Mũndũ ũgũthiĩ kũrĩa Masai Mara University gwĩka o degree o ta ĩyo nĩ 112,200. Ũngiuga ũkwenda gũtuĩka wakiri na ũgũthomera University ya Daystar rĩ, O mwaka nĩ 152,300. Ĩ ũtuĩke wakiri ta Ndegwa Njirũ, ũkũrĩha 152,300. Ũngĩka mathabu macio na mĩaka ĩna ĩtano ya gũthoma rĩ, Iroka hakuhĩ 700,000. Icio no itonga ingĩhota. No rĩu rĩ, nayo thirikari ĩkauga mũbango ũyũ mwerũ wayo wa kũheana kana wa gĩthomo kĩa university wĩna maũndũ ũrorete. Ta rĩu ũngĩthoma paragraph ya tũkũmĩta nĩ ya gatatũ. Ehe, column 3. Thomera na Gĩthũngũ ndaũrĩre maitũ. Ta njĩra ũrĩa yanjĩtie na If kuga. all this If all this, if eha if eha if ũyũ rĩ, If e haha all nĩ page namba 6. Page namba 6. Nĩ mũciari ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ici ciothe nĩ bithi rĩ, na niĩ ndirĩ na ũhoti ũcio rĩ, kaba ngĩtware mwana wakwa kũrĩa Ũganda. Ĩĩ, agathomere kuo. Agathomere kuo. Akauga ndangĩhota kuonaga mirioni kahinda-inĩ ka mĩaka 4 gũthomithia mwana wake. Kaba mũtware Ũganda, ona nĩkuo Kĩmani wa Gacĩhĩ athomeire. Ũcio aretwo Makerere. Fenas Kũrura. Nĩ mwarimũ wa primary kũrĩa Nambare, Busia. Rĩu rĩ, arutwo arĩa othe moetwo mathome digiri gũkũ Kenya rĩ, na tũrerwo university cia mũingĩ ina goro nginya ũkĩra private, ona rĩu ona kaba ũgĩtware private. Ĩĩ, nĩguo. Arutwo arĩa othe moetwo, Mwangi, nĩ arutwo 140,107 nĩo mabatiĩ gũthiĩ university cia mũingĩ. Makerwo atĩrĩrĩ, o hanini tu, ĩtiai mbia cia kũmotithia gũthiĩ university gũtanakinya mweri 28 mweri ũyũ ũyũ. tũrĩ wa kanana. Na makerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ara-apply poto-inĩ, na no wega twĩre mwĩroreri poto ĩyo ĩretwo atĩa, nĩ hef .co.ke. Haya, rĩu harĩ arutwo acio rĩ, arĩa mahotete gũikia marũa mau ũmũthĩ arĩ mweri 11 rĩ, kuma harĩ arutwo 140,000 rĩ, no ciana 4,000 tu mahotete. Ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩno ndĩkinyĩire arĩa Nĩũĩ mabatiĩ. nĩkĩ nĩ moĩ he marũa maragĩtũmĩrwo ma gũkĩrwo nĩ wetwo university, no nĩ haracoka makaigua atĩrĩrĩ, nĩ gwekwo classification. Classification nĩ andũ kũigwo na kĩrathi, gũkerwo atĩrĩrĩ, thiĩ harĩa wĩ vulnerable. Irathi nĩ cigana icio iria maraigwo nacio? Kwĩna vulnerable. Ũcio nĩ ũrĩa ũtarĩ ona kĩ. Kwĩna most needy. Ũcio nake ena kanini. Kwĩna needy. Nĩ ta nuthu ũguo. Kwĩna less needy. Na kwĩna ũrĩa ũrehota. Kwĩna needy. Na kũrĩ na wakwĩhota retwo ũũ. Ũrĩa ũrehota rĩ, Ĩbũ, aretwo aretwo ĩbũ. ĩbũ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, icio nĩ irathi 6. Aha. Mwana nĩ ararigwo ekĩrĩkũ. Na ararigwo kana Ngũhoya nĩ ndĩ wa kĩrĩkũ. Na ararigwo kana nĩwe kana nĩ Kana mũciari. nĩ mũciari. Hau nĩ hagĩrĩire matarĩrie wega, no gũkerwo Kana nĩ atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩa oimĩte. Nĩrĩo nindi. Kana nĩrĩo vulnerable. Ta rĩu mũndũ vulnerable umĩte itũra rĩrĩa nyumĩte kũrĩa Gaturi. Gaturi Mũnyũ village, harĩa Kĩrigũ kwa mwarimũ Michael Gũcũra, mũndũ vulnerable Kuma Gaturi. Araheo scholarship up to 82% ya fees, agacoka akaheo rũni rwa 18%. Ũguo ndarĩ kĩndũ akarĩha. Ndarĩ kĩndũ akarĩha. Ũcio gũthoma arĩkie bure. Kĩrĩa akarĩha no rũni rũrũ akarĩha immediately arĩkia. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, acio vulnerable rĩ, nĩ igana? Ngurubu ĩyo ĩngĩ ĩretwo extremely needy na waya rĩ, maraheo scholarship nĩ thirikari up to 70% ya bithi, no nao magacoka makaheo rũni rũrũ rwa HELB up to 30%. Ĩgoka igana kwa igana. Maũndũ maya maraumire kũ? Maũndũ maya maraumire Tene rĩrĩ, gũtirarĩ. Tene mũndũ wothe apply HELB rĩ, ndarandaga kũmenyeka kana nĩ akwĩhotaga kana ndakwĩhotaga. Tondũ nĩ rũni ngarĩha. Tondũ rũni ũkarĩha. Rĩu thirikari ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩgacenjia model ya ũrĩa iheanagwo, gũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũthĩni mũno rĩ, ona twamũhe karũni ka ngiri 20 rĩ, na bithi yuma ngiri 100 rĩ, ngiri ici ingĩ 80 ndonaga. Oh, nĩ iraga. Nĩ iraga. Rĩu ici 80 atonaga rĩ, thirikari ĩkamũrĩhĩra ĩ scholarship, ndagacokia. Haya, thiĩ na mbere na gũtũtarĩria. Tuma kwa vulnerable Gaturi, ĩhĩ nĩ twauma vulnerable. Twathi extremely needy. Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ moderate need. Nake ũcio moderate need rĩ, akũheo scholarship up to 53%, acoke aheo rũni to a maximum of 40%. Ũcio ũngĩ nake rĩ, nĩ less needy. Akũheo scholarship ya 38%, acoke aheo rũni rwa up to 55% ya mbeca iria ararĩha. Ũngĩgĩthiĩ ũguo, coke ũkore mũndũ ũrĩa nake ũrehota rĩ, however percentage ici rĩ twathoma rĩ, nĩ irandiba mũndũ na ũrĩa ũngĩ.